Rĩu kuma 2018 ningĩ ndacoka dialysis kinya haha irio dialysis ona thaa ici. Juliet, dialysis ni kuga ati we thakame yaku thia guthambio ni macini. Thakame yaku thia guthambio ni macini tondu higo itiraruta wira. Riu iyo yaga kubirwo ikaraga ro hau. Ndi nacio. So ndiradura ci haha cikiritwo haha. Ciri oho ciri cia ruto. No iturutaga wira. Ona thaa ici ngirorwo taru iria ndaciarirwo cia guciarwo nacio native ri ona ingithii wikwo ultrasound cionekaga nitaciarirwo ni mwiri igithira. Tondu turutagwo nigetha ikirwo ingi. Ona waru aca no igwikirwo cia guciarwo cie guku no gwikirwo wikiragwo haha. No riu thaa ici tonderenda ndina upu ya wikwo ya gatatu ri no muhaka ingirutwo niguo mamenye haria megwikira toru ndikiri ha gwikirwo. Julia tiriri kiuria giakwa ri we rita rĩa kuria mwico guthuguma nĩ rĩ? Ndarakora mwico guthuguma ri ni June 2018. Ndakugeithia murori wakwa acoke kunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mĩoko wakwa nĩ tĩramba gũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Nĩ njĩtagwo gwa Karanja MC Mũmbui wa mbarĩ ya marigũ ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ tũkũharĩrĩirie. Tũgũcokagĩria ngatho cia mwanya. Tukwaragira tabarĩra cia gũgũtara gũkũhigia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe tũkũragira maũndũ maritũ andũ makorwo makĩgera thĩinĩ wa ũtũũro. Kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũra gũkũ, kwĩna andũ angĩ mokaga gũkena gũkũ. Kĩndũ kĩngĩ gĩtũmaga twĩtwo the Mauria family, the only family with the positive vibes. Na tũgũcokeria ngatho cia mwanya tondũ wa wendo waku thĩinĩ wa mbere korwo gĩtuonia. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Hello and how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited, where we tell you that we assist you with all your construction. We make it easier. And in fact, we normally say that we want to make it faster and easier for you. Today, I'm in one of our sites and I want to show you what we have been doing around here, the progress that we are making. This site belongs to some of our clients who don't live even in this country. They had come together and bought this type of land that you see here, quite a huge acreage of land, and they wanted to put up a number of houses. Unfortunately, they did not have people to do that for them and also to assist them with a bit of finances. And that is what we do at Promito. We assist you with the project management and we also assist you with the finances. Because what we tell you is to look for a deposit of 30%. Then 70% we allow you to pay us up to 7 years. We give you a payment plan and allow you to pay us that up to 7 years. All these sites where you see we are doing handovers, where you see we are doing roofing, where you see we are starting to do groundbreaking and many other things, most of those customers never had all the monies together. All they did was to look for the deposit of the 30% and we came with the rest of the money. But beyond that is because we are going to give you a project manager, an account manager, a quantity surveyor, an architect, an engineer. Your project will have all that together and they are all in-house. We'll give you that so that we assist you and make your construction quite easy. The question is, where is your property? Where is your plot? Where is your land? What would you want to build? What are you waiting for? Why don't you give us a call and tell us, I would want to construct this? Do you want to become a landlord? Do you want to become a landlord? Then all you need to do is to give us a call at 0729 506 506, 0729 506 506 and tell us, I want to open a construction account because I want to become a homeowner this year. Don't wait further because we can assist you. All these people that we have done this for is because they trusted us and we started the journey together. At Promito, we tell you we are delivering the promise. When do you want us to start your place? Because the day is now. What are you waiting for? Dial the number. Again, it's 0729 506 506 and become a homeowner today because it is possible with Promito. Thank you very much. Thank you very much, asante sana. Tugacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa wendo waku. Muthenya umuthi na mugeni ndagia nake haha ni gutwira marĩtwa make ni tukumenya na maundu mothe ni mekwagira horo waku. Kwega muno. Ni roragira tabarĩra citũ.
Tabarĩra ĩno nĩndĩmĩroragĩra mũno, ndĩ fan number 1 mũno. Nĩ iriku igũkenagia mũno? Karitũ. Andũ aingĩ mũno makenagio nĩ karitũ. Karitũ nĩ therapy. Nĩatũkenagia mũno. Thank you very much. Rĩu ndũkeithie mwĩrori amenye rĩtwa rĩaku nĩgetha tũcoke twambĩrĩrie from there. Wĩ mwega mwĩroreri wa tabarĩra ya Ngũgĩ wa Karanja. Hama rĩtwa njĩtagwo Mary Wanjiko. No mũthĩ nĩ ngũcereire. Nĩ thengio mũno. Yes. Mary Wanjiko kwanyu nĩ kũ? Witũ nĩ Kiambu. Kũndũ gwĩtagwo Riũki. Riũki. Riũki ndanaigua no though ndamenya ĩkoragwo ĩha specifically. Riũki nona nĩ kwa Maiko. Constituency nĩ rĩkũ? Gĩthũngũri. Mũbunge wanyu nĩ wa Mũcomba. Kora Gĩtheka iga wa Mũcomba. Nĩwe. Kwa Maiko kwa Maiko ĩkĩrĩa Gĩthũngũri. Kwa Maiko Rukuma kwa Maiko gwitũ no gũikũrũka hau mũrĩmo. Okay, ndĩnjĩraga gũtuĩka MC ngĩthiĩ thoni na hau ũguo. Kuo nĩ kũndũ ũngĩũĩ na kũu nĩ kuo gũciarĩrwo ngarererwo. Haya tũthi kahora. Waciarĩ kwanyu mũciarĩtwo mũrĩ igana? Tũrĩ erĩ. Wĩ first born kana wĩ second born kana wĩ last born? First born and then my brother. Tondũ no nginya ithe ũkorwo wĩ last born kana first born in such a family. The first born. Nĩ ũgũthoma? Nĩngũthoma. Ũgũthiĩ kĩrathi primary ũgũthiĩ rĩkũ? Riũki primary. Riũki. Okay, nĩ ũkũrĩkia? Nĩngũrĩkia nginya class 8. Nĩ ũkuona marks igũtwara handũ? Nĩnguona. Igana rĩa kĩ? Ndio twekaga out of 700. Wanyitire igana rĩa kĩ? Asa, nĩndageretie Ngũgĩ. Tondũ warĩ na kĩ? Ndarĩ almost 480. No agi rĩu kumejaribu no agũrĩte ũgũrĩte nginya nuthu rĩ. Wĩ sawa. Ũũ no igana. Unajua 98. Rai no narĩ o wĩra. Rĩu rĩ warĩkia nĩ ũgũthiĩ secondary? Nĩngũthiĩ secondary. Ngĩthiĩ thukuru gũkuhĩ thukuru yetagwo St. Anne's Riũki. It's a boarding school? Yeah, it's a boarding school. Okay, nĩ ũkũmĩrĩkia? Nĩngũrĩkia nayo. Nginya form 4. Hĩtũkio wega. Ngĩ-proceed rĩu college. Nĩ ũgũthiĩ college? Wendete gwĩka kothi ĩrĩkũ? Nyendete gwĩka ũhoro wa business. No tiyo ndekire. Ndathire ngĩka hotel management. Nĩkĩ gĩacenjirie gatagatĩ-inĩ? Reke tuge ndarĩkia rĩ, tondũ mũciari ndakĩrĩ na ũhoti rĩ. So hau gatagatĩ-inĩ ngĩona sponsor. Na nĩwe wanjetheirie ona course ndareheirwo maratathi ngĩrwo. Sponsor ithe ici irethwo? Asa. Ti sponsor mũthemba ũcio. Sponsor wa mathomo. Ithi ũkũ ground tuga athuri acio rĩo betagwo ma sponsor. Hĩndĩ itũ sponsor makĩrĩ andũ aya magũthi. Hĩndĩ yanyu marĩ andũ aya makarutagĩra gũthomithia mũndũ. Yes, exactly. Rĩu niĩ ndarehirwo nginya maratathi. Njagũrĩirwo nginya course. Ngĩthiĩ Kenya Polytechnic. Ngĩthoma nakuo. Ngĩgĩa diploma yakwa. Hĩndĩ ĩyo ũreka kothi ya sales and marketing? No, hotel management. Hotel management? Yes. Rĩu rĩ warĩkia nĩ ũgũthiĩ mĩkawa-inĩ oro ũyũ? Nĩndathire. Mĩeri mĩnini, mĩeri ta ĩrĩ. Hau nĩho rĩu ndambirie kũgĩa mathĩna ma mwĩrĩ. No hĩndĩ ĩyo ĩngĩ warĩ sawa? Kũu kũngĩ guothe ndarĩ sawa na ndĩkoretwo ndĩna thĩna ona. Na nĩ warĩkia nginya college? Na nĩ wahika? Ndinahika. Kũhika ndinahika, ndĩthiĩ andũ ndaigaga kũhika. Ndarĩkia gũthoma, na graduate mweri wa 8, thakiri ndona wĩra. Ndaruta wa 8 wa 9 wa 10 rĩ nĩguo ndarwara. Gũgũthiĩte, what happened? Ndigiuga atĩ niĩ ndigĩkora ũrĩa gwathire tondũ before then ndiakĩrĩ na mathĩna ma mwĩrĩ. Nĩ ũrĩ warwara o rĩmwe tondũ niĩ ndokire kũgĩa rĩu kidney failure na by the time ndathi thibitarĩ rĩ nĩ harĩ ũrĩa ũkarwara gũtahĩka no tu symptom twa kawaida. Gũthiĩ thibitarĩ ngĩrwo ndĩna high blood pressure na nĩ affectĩte higo na higo nĩ cia fail na rĩu kwambia dialysis. It was so fast. Yani how ũngĩmehe ihinda rĩigana atĩa? No ndĩmĩheire maybe a span of 2-3 months. Yani ũrware
ndware uguo ona in fact kurwara gwakwa ri kwari no no guthii ugathii ukaigua nogereire mwiri no wanje kunogerera uguo nganogerera piu gakinya handu no rungiambia kuimba in fact niguo nyambia guthii thibitari ni maguru mambirie kuimba ma test apa and within a month ndari Kenyatta ni mwaka uriku cio hindi iyo 2008 then gugucoka guthii atia riu ri ndathii thibitari ndaikara riu ndaadmitwo Kenyatta was in Kenyatta for like a month hau niho nderirwo higo ciakwa ni cia fail ni cifirite already ni ngiamba kuingira denial piu tondero riu kwambia dialysis ona ndiwe dialysis niki no ni ndamirega ndaiga ndikwenda na ndaikara Kenyatta mweri umwe maundu magithie ngiona makani mathukire ngitikira riu hau niho igua ndambirie riu njani no ya kidney failure dialysis na ndambia ku dialyze riu ukiambia guthi dialysis 2008 October ani ndikana kwari date 15 riu ucoka kurore nako ni gwikara dialysis na njikare mwaka almost 2 years tondu iyo ru ndaingira ru 09 yothe 2010 au gatagati-ini ri o mundu uria gukwirite wandiheire thukuru ri ngimu approach na akiuga ni kundeithia na akindihira transplant riu hau ri hoka ri riu tukiambia gwetha ndona family-ini twarora tukiona ona gwitu ndaikora turiri that time brother yakwa akiri underage ndagiaheire riu twatigwo ni my mom tukiwe option tukiona riu my mom haha no breadwinner ndire nindaga ndawa na care my aunt sister yake agi step in and luckily ali match a perfect match tundi hena uri machaga no mwaka we test ciekagwo ugiora by time kora kinya mundu ni araheana higori ucio akora we 100% na niguo aheire kidney muguthi gwikirwo transplant ko Kenyatta ndikirwo Kenyatta igoko 2010 June na ngika and it was good it picked well na ndathi na maica macoka nomo hindi yo nginya thakame ndurabatara guthi dialysis ndiguthie dialysis ringi nda ona undu riu nyambe ngwire kaundu haria kidney ciakwa ciafireire ri no nduthugumaga ndiui ni ndithugumaga ona thaici ona single drop mai ni ukunyua riu ni unyua tondu ikara utekunyua tunini riu ni utokoragwo tuhetwo limit riu ni per day ngoragwo hetwo limit ya 700 ml 700 ml sai uria ngunyua mai maria ngunyua na modawa irio iria ndiraria ko ni stew kana ngime ngamenye rugitwo na mai so in a day I have to account for 700 ml ndanyua sai 700 ml menyo ria gwika koguo akone gasai kanini akone tumai tunini tondu menye ndwi thuguma tondu rathuguma guthiaga wambagia kuimba mwiri riu ndo ni atuika successful maisa ni macoka nomo na maisa mathi guthuguma hindi iyo kabisa nomo na ndambia kuruta twira twakwa uguo riu atisi ni ndirejitegemea ndirategemera andu ndaikara 2010 from June 2011 2012 2013 ndambia kugia mathina make ningi riu ri riria wikite transplant ri no tuikaraga tugithiaga test cia kuria higwe no iraruta wira ni yakwa yambirie kuoneka protein mathugumo-ini no haikinya handu protein kambirie gekamwe mathie yatuika ni excess watuika ni gwikwo biopsy ikirorwo yarorwo gwatuika higo ni gufail riu ri no riu ningi ni ya fail rita ringi ya fail niguo ri kirwara haria ha mbere ri ithiria kwa it was so fast ko ni ndekirwo biopsy ya mbere koguo ni ndagitari matipikaga exactly kiria giakosire higo yakwa gufail no ni maiga room makirora kuringana na uria maikarite na situation yakwa ri thiria ko ndamba gukora ndagire pressure makauga no anga higo ciarehire pressure to ndari munini muno kugia pressure ni maiga cause iria yari haria marora ri riu niho kanyamu ingi gwatuika kidney ciakwa ri kidney rile ru in hetunyamu tutagwo nephrons kidney ni thiini ni turambia ni turaska tu nephrons wa metu tukagia thakame riu twai tugiskaga
Rĩu gũtuĩka condition ĩyo ĩtagwo FSGS nĩ gwatuĩka nĩ FSGS nĩyo yacoka. I didn't have a choice, ndakĩgĩa stress ningĩ ndaigua rĩu no gũtirĩ ũndũ mũru ta ũkĩmenya irima rĩrĩa wathi kũingĩra rĩa mbere ndũkorwo ũkĩmenya. Ndakĩingĩra ndacoka dialysis for another 1 year. Na ĩno ya transplant yake no ĩkene mĩaka 2 nĩteta tondũ ngĩtira 11 12 13 na nuthu ĩrĩa na nuthu ĩno rĩ yani savire 3 years. Ndacoka dialysis. Tata wanyu hĩndĩ ĩyo arutwo higo rĩ arĩ oho? Arĩ oho na thaa ici arĩ oho sawa. Na ndĩmũrehagĩra thĩna? Sawa. Sawa kabisa. Ũcio nĩ tata mwega mũndũ ũretĩkĩra gũkũhe higo? Nĩ mũhonoku? Nĩ mũhonoku. Ndangĩnyua njohi? Njohi ndanyuaga. Ndana ta ithuĩ. Sio mũtumia rĩa kora Ngai na maitho ona gwĩtĩkĩra kwĩheana rĩ Ngai atũrĩa mũrathimĩte. Rĩu ĩno ya kerĩ ya fail gũgũthiĩ atĩa? Rĩu ndiarĩ na ũndũ ũngĩ nĩ njoke ningĩ macini-inĩ nyanjie gũtegemera macini. Ndacoka dialysis mwaka ũmwe. That is 2013. Ndeka dialysis for 1 year and some few months. Rĩu gwatuĩka transplant ĩno akorwo nĩ gwĩka ya kerĩ rĩu ndĩngĩkĩrwo gũkũ. Tondũ no wĩke transplant ĩngĩ? Transplant no wĩke ĩngĩ. Ũngĩona mũndũ wa kũhe mwamachĩre no wĩke. Tata ũrĩa wanyu nĩ ũkũhe? Rĩu agĩtigirwo nĩ ĩmwe gũkĩhe kĩngũgĩ. Tũtiũhĩgĩrire maũndũ mau mũndũ rĩ ehigo igĩrĩ kwĩ aingĩ mehigo igĩrĩ no nĩ kũrĩ ũkoragwo na ĩmwe na aciarirwo na ĩmwe na ndũngĩmenya ũtagĩkorwo ũthiĩte ũgekwo ultrasound kwanza rĩngĩ ona we wĩna ĩmwe akorwo ndũrĩ weka ũkerwo wĩna igĩrĩ. Yes, so now rĩu twambia gwetha andũ na rĩu haha nĩo maimatha aingĩrĩire. My mom nĩwe waheire ya kerĩ. Wow, guy. Yes. Agĩtĩkĩra tukĩthima into the match no rĩu gwatuĩka nĩ tũgũthiĩ India tondũ rĩu nĩ ũndũ wa transplant ĩrĩa ndekĩtwo ya mbere rĩ na ndekĩtwo transfusion nyingĩ mũno cia thakame koguo ndarĩ na antibodies nyingĩ na gũkũ rĩ gũtiarĩ na nyamũ ya gwĩka atĩa ya gũtwĩkĩra antibodies icio. So second transplant was a challenge here. Ona ndagĩtarĩ nĩo manirifaire nja gũtuĩka tũgũthiĩ India na tũgĩthiĩ India na tũgĩka test na tũgĩka transplant which was quite of a challenge tondũ no ndakora nyamũ ĩno transplant ya kerĩ ta ya mbere it is not a smooth one. Koguo ndeka rĩ he treatment ĩrĩa wambaga gwĩkwo ya gũthambia antibodies icio nĩguo ciambe cinyihio mwĩrĩ nĩ ngĩka na ngĩka it's a very costly one na ngĩka nyingĩ. Tweka transplant rĩ nĩ yapikire but on day 5 it rejected. Rita rĩa kerĩ nĩ ya reject. Reke kwĩre nĩ ũrona my mom akorwo hĩndĩ ya discharge kwa niĩ ndĩrĩ o ICU ni kidney kũmenya kidney ya reject rĩ ndiathugumire the whole night. Ndagĩtarĩ magĩũka kĩroko nĩ mamenya there is a problem here. Reke kwĩre nĩ ũrona ihinda iritũ. Nĩ ndirikanaga tondũ kũrĩa India makoragwo me mbere na mathaa 3. Niĩ thaa icio ndokĩrie kũrĩa nĩ kĩndũ thaa 9 kĩhũrĩra father wakwa ngĩmwĩra mabatha ũkĩra rĩu tũhoe gũkũ nĩ gũthũkire. And that time I was also in communication na Father Anthony wa Vincentian. Yani rĩu nĩ warigwo nĩ nakora nĩ wamenya. But luckily Ngai nĩ arutire wĩra. Ngai nĩ aiguire mahoya makwa. No ndagĩtarĩ nĩ mageririe mũno. Then after 1 week nĩ yapikire. Yes. Ndiakoretwo yakua. Nĩ yathiĩte no nĩ amamĩrivivire biũ. Mahoya makĩruta wĩra. Mahoya na rĩu wĩra wa ndagĩtarĩ. Mahoya na ndagĩtarĩ acio. Na nĩ gĩcoke gĩũkĩra after like around the 10th day. Na gĩpick. Na from that time. Wathuguma nĩ gũkena. We, ati mathugumo akĩrĩ gold. Ũgĩthuguma rĩrĩ ndio gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria. Serious? Yes. Yes. Ndagĩtarĩ ona surgeon metha-inĩ akĩrĩ mathugumo metagĩrĩra wekĩrwo higo ĩyo makamenya nĩ ũguo ũngĩaga kũruta mathugumo that's it. It has not worked.
tondu ucio niguo wira wa higo na gigipik na ngithie na mbere hindi ni urathomithio kumenyerera higo ino ni uthomithagio ni ta maundu mariku bati ukane getho menyerere higo yaku higo riu urite no wekirwo ri maundu ni maingi number 1 he ndawa irio nyuaga na no muhaka unginyua ndawa icio tondu umenya higo ino wekirwo ti yaku iki ni kindu foreign mwiri-ini no nginya kiambie kuhurwo koguo ndawa icio uranyua ciko cia kuhenereria higo ino ni yayo tondu ngia kunyua mwiri ni wa notice kindu gitari kiayo ni kia reject so number 1 there is also diet and also diet ni takio utafati kuria kunya taru kwe ndawa iria riri citatwaranaga kwe indo citangitwarana na ndawa icio taru mundu wikite tugera transplant ri kindu ta grapes ndangihutia he grapefruit icio no wiragwo nyamu yothe ngithie iko ni ku reduce hinya wa ndawa iria koguo ni ukiragwo maundu macio riu akonta hindi yo guthie kundu crowded gwika transplant ndungithie kundu crowded because your immunity is compressed is pure mundu ina homa hituka thimura riu ri njuri ati riu ino ya keri riu ni ngai ni agiteithia ni yokira na ni yaruta wira na ya ni serve wega but unfortunately riu uikana ihinda rigana atia ni ho ndiroka miaka 3 ere ya mbere waikete no miaka 3 neno ningi wekera na ikara miaka 3 no ru difference ire haria mbere na haha ri ire ya mbere ndia kora gwatuka thina uria niguo bacokire no rita riri ni ndagia TB na TB no ndikumenyekana ni undu wa ndawa ici tunyuaga immunosuppressants ri koguo TB no ni ehithite muno ni nda mwiri no wanjia kuhinyiririka kidney rio ni roneka irio sawai tondu uragithuguma ni ndathuguma ndathi gwiko test ri ni roneka i sawa no mwiri wakwa ni uracenjia muno ni ndanjia kunyiha ni ndambia izo kutapika science no ndathi mori higweka ni kaisawa kudaitari ni mai ndaikarire Kenyatta muno ndaikarire Kenyatta mieri iri ruhu no racokire giamwa thie India ria ndathire India ri ku ni kuo mapikire makiuga ndina TB na TB ya ndari nayo igiro no ni TB ya mwanya tire ya kawaida to ni ndia kororaga ndiekaga atia ngiro ni TB itagwo miliary TB ni TB ya thakame ndagitari ku niguo manjirie makinjira already nyamu ino ni hurite higo ino koguo higo ino ni goka gufail no tutingiuganire ucio no twajie tumu Mungu na ni magiikara hindi yo kuma hindi ndaikarire kindu mieri 8 igifail 2018 riu kuma 2018 nigenda soka dialysis kinya haha irio dialysis ona thaici Juliet dialysis ni kuga ati we thakame yaku thia guthambio ni machini thakame yaku thia guthambio ni machini tondu higo itiraruta wira riu iyo yaga kubiro ikaragwo ro hau ndi nacio to ndirandura ci haha cikiritwo haha cirio ho cire cia ruto no iturutaga wira ona thaici ngirorwo taru iria ndaciarirwo cia guciarwo nacio native ri ona ngithii wikwo ultrasound cionekaga nitaciarirwo ni mwiri igithira tondu turutagwo nigetha ikirwo ingi waru asa no gwikirwo cia guciarwo cie guku no gwikirwo wikiragwo haha no riu thaici tonderenda ndina upu ya wikwa ya gatatu ri no muhaka ingerutwo niguo mamenye haria megwikira toru ndikiri ha gwikirwo Julia tiriri kiuria giakwa ri we rita ria kuria muico guthuguma ni ri tarakora muico guthuguma ri ni June 2018 how that ukorwo ati higo ciaku ni cia biru yakwa ya affectire muturire waku na njira ihana atia muturire wakwa no watwikire affected in a very big way no toguo ndakwira maica makwa madipendaga na machine taru after every like 2 days no muhaka thie thibitari taru ndathi Wednesday ndaikarire ira Thursday no muthe rucio njoke thiko ici igiri cikoci cia kurikaba by time oro mukoragwo wi munogu muno ona thakame yatinda githiuruka mathaa macio 4.5 ukima gukoragwo wi munogu and you become very weak nona so life yani life yangu ni machine
ndingĩthiĩ kũndũ makĩria ma thikũ 2 ona ingĩthiĩ taira rũciũ no mwaka ngoro njokete gũkũ nĩguo nyingĩre macini tondũ ndingĩkĩria rũciũ itekĩte macini kũgĩ by the time in fact no guhana thaa ici aigua ngucamanĩtie nawe rũcinĩ ngiũkĩra nyumba mũimbu ono ndũgwo ndatembea irũmaĩ nĩ maikũrũkĩte nona rũmaĩ mokaga ũthiũ makwa mũno mokaga ũthiũ na nda kũĩ ndũngĩ mũndũ ũtanjũĩ angĩcemania na niĩ itathiĩte no wĩcirie ndĩna ihu tondũ ndaneneha na ĩgaikana ũguo tarĩ na mĩeri 8 no nĩ maĩ nĩ megũthiĩ marutwo it's very uncomfortable nĩ megũthiĩ marutwo maĩ mau no mwaka marutwo nĩmo mathia rĩrĩa ndathiĩ ndarĩcithiaga kũrutwo maĩ no igua ndigĩthuguma kuo maĩ marĩ o mwĩrĩ na gĩko kĩrĩa figo ĩfiltaga tondũ gĩothe gĩikaraga mwĩrĩ na ithuĩ nona tũtiona tarĩ itherũ kũmenyerera higo citũ higo nĩ ciagĩrĩirwo kũmenyererwo kĩndũ gĩa bata niona njiguaga mũndũ akĩtinda akiuga atĩ gũtinda ngĩthiĩ gũthuguma ngaiga I wish you knew right now niona ndiũĩ ona ndariganĩirwo ona ingĩtinda nawe ndũkauga na niĩ ona nyue maĩ rita 10 kana kĩbaũ ndũkona ngĩũkĩra ngĩthiĩ washroom ũkuona ndambia kũimba rĩu transplant ĩno ya gatatũ rĩ mũndũ no ekwo transplant ya gatatũ mũndũ no ekwo transplant ya gatatũ ũngĩona dona na match no thiĩ rĩu facility iria cingĩkĩhandũ kesi teo tondũ ũyũ ti kesi ya kũhandũrĩrwo kila mahali kwĩna mũndũ wanekwo transplant ya gatatũ ona ya kana okay rĩu no onete dona ndĩnake nĩ thimĩtwo and it's a match rĩu ya mbere yarĩ aunti yaku ya kerĩ your mother wa gatatũ rĩu no a friend in fact ũrĩtana kwĩra rĩ 20 video yakwa ya 2018 rĩ my brother nĩ ofete kũhe na tũgĩthiĩ India twathiĩ India rĩ twekwo ithimi rĩ ũgĩtuĩka my brother rĩ no nahetwo figo nĩ mami na ngaheo nĩ my aunt antibodies ciake na antigen antibodies iria nacio na antigen nĩ irahũrana mũno gũtuĩka my brother ona ngĩhe kidney ĩyo ndĩkũni serve for long so we opted for my cousin yakwa thimũ gwĩtuĩka he is a better match than my brother na rĩu ndagĩtarĩ mani advice ha ũngĩhota ũthiĩ wethe mũrũgu nona those distant relative arĩa cousin cia mami acio na kũnũ anyitai tondũ nona my brother ekore nyamũ yake rĩ nĩoneka ndĩkũrast mũno ya my cousin nĩ better gũkĩra ya my brother nĩ better gũkĩra ya my brother kũreta ha negati koguo if you get someone at distant that is the best for you rĩu nĩgetha approach mũndũ akũhe higo mwĩraga atĩa it is not an easy one na niĩ are you the one who do those approaches no ndio my India toka 2019 with my brother anona rĩu andũ arĩa ingĩhota ku approach first ni cousins yakwa ya my first cousins na nĩ watu iko nao it's a bit so me I opted to go quiet to make peace with it ndĩrarĩ sisi nginya ũrĩa Ngai harĩa kwamwa no rĩu ũguo nĩ ũgĩthia wecemania na mũrata agakwĩra you know no kamba go take time tondũ nĩ ndambire go take time tondũ rĩu ana wacemania na andũ mũndũ akwa nĩ gũkũhe mũkambia gatagatĩ mwakinya aka back off nona niĩ ndathiĩ ndirĩ nda approach mũndũ ndigũkũhitha because already mũrimũ already nĩ ũgũikarĩire nĩ overwhelming then rĩu ningĩ thiĩ rĩu ningĩ you know wĩrwo ningĩ akwĩre no akũ reject nona ningĩ rĩu mũrimũ nĩ arega nĩ ũkũigua ngoro ningĩ yarikĩra so aya makũhea nĩ volunteer na niĩ ndirĩ ndaiga atĩ no ndume mũndũ ũthũ tondũ atĩ ndarĩ erutĩra no ona rĩmwe njugaga probably na njugaga tokorwo ingĩrĩ harĩa marĩ ũguo no gũngĩkorwo na okorwo gũgĩkorwo kĩbehave you need to understand ũguo niĩ ndituagĩra mũndũ cira nĩ acio nĩ andũ mokĩte mũndũ tarĩ the first time auntie yaku nĩ wakũ approach ire no ũcio no wokire akiuga ithe ndakwa no igire niĩ ngũmũhe akiuga niĩ ngũmũhe mwĩkũ mũrĩ inyuothe ona tutiekire test na mundu ungi nowe wekire it was a perfect match your mother nake
onake na ari oho homesa ona matire thina their health is in good condition kabisa ona gutiri uri warwara riu uyu nake wa gatatu ni murata waku murata wakwa nigetha okire gikwira atia ona turite ajirite but ngamwira reke ni ngwiciria o miaka 2-3 okite akwira atia akajira ni tamenya ni njigua ngiaririo tu guteithie ngamwira nigu ugo serious ngamwira sawa acha nifikirie tugaikara akajira ewe ugire ate ngamwareke ndicirie uginyere ndaikarie ngigwa riu nita ndaigua yona nima uguo atindaga agika atiri titha kwenario titherwe nario twana njuka akajira kana nume nini akajira by the way niyo no gukuire mwana because need mwana nimura okay kamwe wacha tutaona tu with time uciri murata waku ni muhiku ni arika nawe na ciana na ciana no akue kana gaku we no kumwethera mbegu wewe tutire twaria no tinige getha no kigetha eje baba zi baba mari gatiriri ngugi urenda wirwo niwe you know did you got no matter the situation you have to be happy otogoroiga because you have to accept the way things are riu rita bereri how much was it to cost ya cost better cigana in fact the first transplant there in Abishanyiki because it was 500,000 yeah hidio Kenyatta matiakoretwo maika transplant in a very long time they might introduce so they want patients so I was among the first people twari magana matano yes na sionekaga yari besa nyingi that time it was a lot of money yari besa nyingi muno ngai agigiteithia negiko no ritari akerere hau niho ndagwatwikire ni kuthie India so we don't spend kido around 5 million ni mwike harambe itwike harambe na bado oku gatagati ni tukiaga na andu awendi mwega o mundu ria ngukugweteire haria ri onake ni akamire through in a very big way riu ri kuma 2018 ukoretwo dialysis kuma 2018 maisha makwa ni dialysis how much do you use per week per week one session of dialysis ni 10,650 so o week ni ngiri 21 hapo no ni guarakiriza ici shani raturugamirira no tukihutha kwenda iria mundu akihuthagira no wiki ni 21,000 mweri ni 68 negi 8 kindu na shani rugamirira ciothe iyo ni rarotha ici ni mararugamirira okay no rugaza ine gukire dawa tariu nona ira higo cibirite ri higo ni weteithagia ginya guthondeka thakame mwiri koguo ni kwi dawa iria huthagira cia guthecwo cia ku boost thakame na every week icio ri riu every week huthagira 5,000 nayo ni nie kuraga tondu ngia kwate thakame ni yathie thio you become anemic to in fact they know you murona ndina guo munene muno ndakwira wa antibodies ri ni thakame ria ndekirirwo tene to riu ni ndiakioi maundu na ukurwara nduramenya riu njuri atiriri riu ri ni wira uriku urutaga ni ndirutaga wira uria ngogi ndingihota kuruta wira teru tha icio na handi kana wona na gukira ni thina tondu maguru gia ni marehire thina na mugongo ndingihota how do you survive I survive through support from family and friends ugo ni gwikiuga riu ri transplant ritu ya gatatu iyo ya gatatu ri igwikirwo ku transplant ya gatatu igwikirwo India thibitari arenda guthie tagwo Fortis tondu ni thibitari mahotaga ni mahanduraga ici riu complex cases teno yakwa so how much does it cost to replace one iterekirwa huthire cigara wahuri 5 but now this case it's quite complex tondu ndathi munya mwire antibodies yakwa ciguru muno ruhe procedure itagwo plasmapheresis iyo niyo ina goro muno
tondu session imwe ri ni kuma 200,000 na ndena murata wakwa urari India last year. Unfortunately he passed on. Arathite transplant ya kana, arathite ya kana. Na session iria arekire ri, they cost him a lot of money. Egoro nyamu yo guthambio, nyamu icio ciegoro. Na ruo ria guthiaga ri, ndagitari ndangikwirwo gwika nyamu 5 10. During my last session, my last transplant, sorry, nindekire a maximum of 15 sessions. Niguo ndakwire mone 200,000 hena filter hau gatagati rita riri ndiuwi uria kungithie no ndekirwo mathabu mothe mara ndirahetwo ni thibitari ri irokaga kila kitu kwina accommodation nake we need around 14.8 million. Ba nitukoretwo tugi fundraise online. Kwa ndo mahete platform tametha ya Kagoni gika fundraiser and we managed to get 4 million so far. Kuongerera kindu milioni 10. Yeah. Riu milioni 10 nicio rafatara tha ici. Ici ni ungena milioni 10 tha ici no gukoroka guthii gwiko transplant. Ingiroka India. Ha andu aria marenda go support magi go support kwetukira mutaratara uriku. Mundu ugenda kuni support ri ndina pay bill. You can give us that pay bill number. Pay bill ni 806 2369. Na account number ni your name. Ke confirm pay bill yo. Pay bill ni 806 2369. Account your name. Na pia namba yakwa ya M-Pesa. No, vene namba, meane namba. Namba yakwa ni 0720 000 841. 0720 000 841. Namba yaku marito maku ma M-Pesa ni mariku? Miri Wanjikwa Njeri. Yes. Nigetha muone 4 million kwa metha ya Kagoni niki mwekete? Ndokire ngishare story yakwa. Magishare platform ini ciao. Noguo niguo people of goodwill. Toguo tweka haha. Oguo tweka haha. So nitukwenda ku request ndira baratirora, we have a case here that we need to teithiriria. Meri ni yoka haha na no igwo rinde na 4 million na fatara 10 million. Aikore hu Ngai no akurathime nigetha tote uko tukimurathima nigetha onake agie na mutureta wa kawaida. You need to do that. Namba yake ya thimu ni atwenda uringi namba yaku ya thimu ni? Namba yakwa ni 0720 000 841. Na njurire kiro namba icio thini wa screen yaku ejire mo ya guteithire nigetha ukoro kimu support tunyitane ithuothe support ha in all the ways tungihota kumu support nigetha onake aikare maica ma andu aragi ta ma andu aragi kawaida. Na it is a big lesson te waigate taru thaici ri urafatara ngiri milioni 14 nigetha uthugume ringi. Imagine kundu andu moyagira for granted guthuguma uguo to ni ndithugumaga ako ni diet ngugi uthiri guca kwi mundu kona diet njuru ta mundu wa higo mundu wina thina wa higo umenye mundu murwaru eragwo arie matunda ithuĩ macio matunda nike bitunda ingiria tu no meloni no ngiria watermelon menya niki ni mai itunda riu ria ngoragwo hetwo buri kuria no aka apples ndingiria yembe ndingiria irigo haha ngugi ndingeni na ithaa rimwe mimi nime ndaumiria kumeria ki gukua kagetari ki tondu irigo rina potassium iguru muno waru ndingihutia waru mugikuyu imitwo waru ri imagine to ni nyenda kawaru karugitwo na tunyama ri we ni uri akanyama ni nyama ni ndiaga nyaka guku no ru muno wiragwo ri white meat no kindu ta wa no na kindu giothe gikuraga thi wa tiri waru nduma ngwacĩ ndikiria irigo riru irigo ria kurugwo ndungiria akoo ni githeri ta kiuta mboco gitirwo githeri gia kawaida utherukie ria mbere wite mai utherukie ria keri utha ndagika 30 wite mai ria gatatu wite mai riu uruge githeri gia kuri utherukie maita mothe matatu akoro ni nyeni riu we ndagitari we ungithi nutritionist akwiraga nyeni miruge ndagika nini muno ehe ni nyeni yako yamba gutherukia ngaita mai niguo ndi nona murimu waku no au condition ri yani njuru fiu ti kundu ngithie ni ono ngithie maruga-ini ri ndungiria to no na irio iria mucie cugitwo ku mabeste riu ndungithi kumetha
asa ona ingĩthiĩ tũgũthiĩ tũikare ũguo akorwo nĩ gacai kunde gacai kanini, that's it. Kanini Gacai kanini ndũngĩnyua gĩkombe kĩiyũru cai aje maĩ macio tondũ thaa ici ũngĩkwĩra ingĩnyua gĩkombe kĩiyũru cai rĩ na nĩ ndĩrĩrĩa rĩ nĩ ndĩrĩnyua tũmaĩ ndawa rĩ ũgwĩka atĩa? Ũnyua akorwo nĩ gacai ũnyue kanini. Wathiĩ ũkerwo akorwo nĩ kĩndũ ta coffee, chocolate ndũkahũthĩre. Nĩ mũrimũ mũru, gũtirĩ mũrimũ mwega no ũyũ nĩ mũru makĩria. No ũyũ nĩ mũru mũno makĩria, you know. I believe I call hingo ciaku ciambĩrĩirie 2008. Mũtũrĩre wakwa nĩ tawa ũkĩrĩ ũkĩrũgama. So you can imagine ndarwara, I was very young. Miaka 17. This is the 18th year now. So ona ndwakĩndĩtire? Niĩ ndandĩtĩtio kũu na gũkũ ndĩrĩ o mũrwaru no rĩu nĩ ndambire gũtigana na maũndũ macio tondũ wakĩmenya dating ũrĩa gĩthiaga. Wĩ mũrwaru nĩ ũkuona mũndũ? Ndũgĩaga nĩ ũkuona. Njĩre atĩ ũreciria. Ndora nĩ wĩroragĩra tabarĩra ciakwa. Kũge mũndũ atigĩtie nĩ wa gũbaitĩra mũtũrĩre wake. No ti wa maũndũ mangĩ. Asa. You just relax. Yeah, you just live. Niĩ njivaga rĩrĩ a day at a time. Ndokĩra rũcũngĩra Ngai nĩ thengiũ to rĩmwe nĩ wagaga hinya. Ona nĩ thiaga ũguo niĩ nĩ maita maingĩ mũno ndindaga ũrĩrĩ. Ngaremwo ti atĩ nĩ kwenda ndĩrenda ũkaremwo ndũrahota gũkĩra ndũrahota gũthiĩ ndũrahota nĩ atĩ. Ũgwĩka atĩa wakinya hau? Gũtirĩ ũndũ ũgwĩka no kũhoya no kwĩra Ngai tu agũteithie ũngĩka atĩa. Nĩ ũrĩ wakinya handũ rĩu ũkera Ngai gĩkombe gĩkĩ rĩ it is a bitter cup but what you have to drink from it. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ. I have to drink from that bitter cup na no mwaka ũyũkĩre wĩke atĩ you fight for tomorrow tondũ ndũrĩ na ũndũ ũngĩ. Ndiaga gũthi macini ĩyo tondũ macini ĩyo nĩyo ĩranjiga ndingĩ miss dialysis. I'm telling you for sure kuma rĩrĩa ndambirie dialysis nginya ũmũthĩ ũyũ I've never missed dialysis for a day. Itangĩkĩhota rũciũ gũgĩkinywa ndĩkoragwo ngĩhota gũthiĩ tondũ ũiguaga mwĩrĩ nginya ũritũhire nĩ gĩko kĩu magũrũ mũmene. Sometimes nĩgakwĩra mũrori atĩ thabarĩ ici twĩkaga ũguo cia gũtheka nĩcio cimũigaga. Niĩ kwanja reke ngwĩre nona Karitũ. Karitũ is my therapy. Nĩ nyendete Karitũ mũno. Nĩ angenagia. Okaiga kĩũndũ ngakena. Agatũma ũkariganĩrwo nĩ mathĩna mũno. Nĩ nyendete Karitũ mũno. Nĩ therapy nĩ tũteithagia nĩ citũteithagia mũno. So thank you very much tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka even sharing your story with us is inspiring us. Ati ona wewe rĩu kuna hota gwĩka maũndũ ma kawaida ũkĩraga Ngai nĩ wega. Ũkĩra gũtembea. Wathiĩ gũthuguma kwĩ njĩra mũndũ ndũthiĩ na maita 50. Some of us. Mũkĩmenya mũndũ tũmicaga tu ũguo. Urine is gold. Kwĩ mũndũ wĩna kidney failure. Ona imagine mĩaka ĩyo yothe ũtarĩ ona atĩ ndũgeciria ndariganĩirwo. But God is faithful. Na maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. I believe atĩ Ngai nĩ gũtũma maũndũ mothe magĩra. Nĩ njũĩ andũ arĩa maratwĩrora nĩ mũgũkorwo mũgĩka oro kaũndũ tu nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitĩrĩra ndungata ĩno ya Mwathani nĩgetha onake mũtũrĩre wake ũtuĩke wa gũkorwo ũgĩcenjia na mũtũrĩre wa gũthiĩ kama kawaida. So tupambane watu wangu tumsaidie na nĩ Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka wega. So ciugo ciaku cia mũthia Mary? Ciugo ciakwa cia mũthia rĩ nĩ kwĩhoya he mũndũ wa wendi mwega mũndũ wathikĩrĩria rũgano rũrũ na rwa mũhutia rĩ Mungu tu that compassionate heart na also njuge atĩrĩ ngũpũ rũgano rũrũ nĩ rũkũlift mũndũ na rũhe mũndũ hope ya mũtũrĩre. Tusi give up tũthi na mbere gũ fight na mũndũ gĩkombe kĩrĩa Ngai akũhete o ũndũ othe wĩkĩkaga na gĩtũmi nĩguo njugaga. To niĩ ndoraga Ngaiga rĩmwe ndarora among my friends witũ mũciĩ ngona gũtirĩ mũndũ ũngĩhotire gũkua mũtharaba ũyũ. Kwa Ngai aheaga mũndũ mũtharaba ũrĩa oĩ nĩ ũkũhota gwĩka atĩa? Nĩ ũkũhota kũũkua. Nĩ ũkũhota kũũkua. Kwa ũrĩa koe mũndũ ũragerera maũndũ ta maya na ta rĩngĩ mangĩ maritũ na gũkĩra maya ndagakue ngoro
athie na mbere na kwihe hinya. Mungu yupo na bora nituokera na rucio we are breathing ri ni maundu mothe ndigagira aka. Niwe wikaraga mahoya-ini? Nie ndikaraga mahoya-ini, ndi muhoi muno. Riu eso thango tondu ndakirereirwo kanitha-ini kionio kanitha ko ni nditikitie hinya wa mahoya muno tondu ni nditikitie tigani mahoya ndigwicira ni ngikinyite haha ndi na tigani mahoya ona ndigiko nayo strength ya go face rucio. Mahoya, prayers, that is what keeps me going. Mahoya. Riu ta rucio githi dialysis ukuingira thaa cigana? Nyingiraga 6. Niko bukaga? 6. Kathi mathaa 5. Ndi ukorwo wiko mundu ingagirio macini-ini? Wikiragwo macini-ini no kwi macini ya dialysis riu ri kwikirite ka long slip ona guoko guku guo ona guku ti kuimba uyu ni mukiha ukurite ukaneneha. Ha ni ho thecagwo cindano imwe haha ya kuruta thakame na ingi haha ya gucokia. Kwa thakame yo ikiuma ikauma ihe tube. Riu ha ni wathecetwo thiku 2 thiru? Igego ne cindano ria thecaga mundu kugi ni cindano nene muno. Riu we ona ndamenyerire ruo ruu ndiguaga riu. Riu wathi wathecwo ugaikara hau mathaa 6? Masa mathaa 5. Ndigo cidirathi 5. Igaikara igithiaga uguo? Thakame igathie ikaima mwiri igathi macini-ini igathambio riu igicoka no ndugikirutwo thakame yothe mwiri. Koguo ithiaga igathambio igicokaga mathaa macio. Koguo imagine we higo ciaku no iraruta wira 24 hours no ni dipendaga na macini 5 hours twice mathaa 10. Higo yaku iraruta mathaa 24 no ni riu ni mathaa 10 kwa wiki. Riu we wikaraga riu hau ndi uracenjio guti kundu guthie? We hau aca gutiri kundu guthie ni gukoma ngomaga. Ugukorwo wi toro? No ukome no ukorwo utari toro. Ni urona thakame igithie? Ni ukimionaga. Ngukuonia haha ndito video njoyaga. Ni uramiona tu igithiururuka igicokaga. Inyethambio riu after 4.5 hours 5 riu ka disconnect. Ni mekumenya ni yathethera? He undu mangimenya ni yathera? No mwake ngithera. No mwake ngithera ni undu wa riri nyamu iria marahuthira guguthambia. Dawa. Ndio yakorera ingira igikagwo filtering mai macio maruto. Taru ni ndathi dialysis rucio no muhaka thime kilo ngingira na dauma. Mai mau ni ukuona moima? Ndungimona no matigere macina ku thutha. Wakorwo ngeire lita 5 kurutwo lita 5. Okay. Thank you for enlightening us. I think is a big lesson ati mundu ni wega gucokagiria Ngai ngatho. Riria wona wina ugima mwega wa mwiri, riria wona ati ni urahota kwikira maundu, ukamenya kwina maundu they are so costly. Fio. Na ni njui aikore hau uguo ni njui ni twakuhe namba rugama na rugate no ya mwathani ni njui maundu mothe ni mekwagirira na ni njui Ngai ni ekuruta wira wake. Thank you so much Mary for coming. We believe for the best. Na ni tukuhoya Ngai ati maundu mothe ni mekwagira na Ngai ni egucokeria mwago waku. Amen. Niĩ gũtirĩ ũngĩ ngwenda kuongerera, ngwenda kuuga toguo ndaiga ngira Mary ni ati Ngai witũ arĩ ona hinya nĩ egũtũma maũndũ mothe matuĩke ma kũgacĩra. Ora gutuika maundu mega mothe mahanikaga kwega kwa ndiramehokete Ngai ona Ngai ukora igite Mary kaida ta gaka nioke atuthomithia ati ni wega ku appreciate even the small things that you can do. Ngura mundu ungi hau atiriri umuthi it was part of encouragement ngamwira atiriri aikoro muthi ni wokira ni urahihia wina gia kuria na gia kunywa na hena kindu ungikoma hwaini you have every reason to thank God tondu turagwa atiriri utuhe umuthi rio cito cia gutigana tiga ni tukoragwo tu so greedy about tomorrow which is not guaranteed ndikaga no anyita tiga ni tukoragwo tu so greedy about tomorrow of which is not guaranteed. We are supposed to live every day at a time, one day at a time. You live one day without fearing that what would happen in future. Otoikana tarutha ici no kono tai murwaru no kwe rucio. Sindio? No kono tai na thina no kono tari kwa muthenya wa rucio. But because of the greediness ya kwenda gutura muno ikurwirira, sometimes you want to fight at the wikara 100 years. You want to fight no muthenya uyu heto ni Kristo ri ndurira consume na ndurira thi na ndurira gukenera. So we need to appreciate the small things that we have.
maundu mau manini twotaga gwikora muthenya ona uguo miri Ngai aguteithĩtie ati ni ukiririo muthi twi nawe haha Ngai ni aguteithĩrĩirie ni agukinyitie haha uguo no muthi wi sawa. You do not know about tomorrow. Even me ona ni ndirakuci muthenya wa ruciu, I'm not sure about my tomorrow. So wira wa witu ni just no kwira Ngai ni wega wokira wakora wi sawa. When you see such a case teithĩrĩria offer itago, you know, you have that compassionate heart teithĩrĩria tondu tariu thaa ici ri ni ngugo wa karanja ri ona ngikori na mberu 10 cia mutu wa ngano bed gwakwa muciiri ndingiciria ciothe. What is the essence ya God in cio ciothe na kwina mundu ingihe ari na nindi. So let us niki turute gutuika andu mena compassion, niki tuteithirie gukorwo tukiofa a hand wherever tutuika requested nigetha twote gucenjia mitore andu ingi muno turakungiotaka no cio niguo Ngai tondu na icio wigite uraga kuheana muthenya wa rucio ona we mwenyewe ndui about tomorrow. So thank you very much gacoki ngatho cia manya tondu wa wendo waku. Ngai twakurathime, Ngai twagwikebega na miri mirango Ngai ni ekumihingura na maundu mothe ni mekwagira. Nijui ni wakena ni twakuhost. Thank you so much. Asante sana. Ndakena muno ni kuhe platform. Thank you kurathime muno. Thank you very much. Asante. No gikihoya hau akindirikana mwana witu. Niguhoyagira ni njui platform ni yaku ni ndiroragira muno nyamu ino yaku na ni uhutitie ngoro nyingi cia andu na ukamacenjeria muturire. Guhoya Ngai athie na mbere kuiga platform ino amenenehie na akurehere andu aingi muno awendi mwega to ni uteithagia andu niguo. Thank you very much. Asante sana. See you next time. God bless you. Hello and how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited, where we tell you that we assist you with all your construction. We make it easier. And in fact, we normally say that we want to make it faster and easier for you. Today, I'm in one of our sites and I want to show you what we have been doing around here, the progress that we are making. This site belongs to some of our clients who don't live even in this country. They had come together and bought this type of land that you see here, quite a huge acreage of land, and they wanted to put up a number of houses. Unfortunately, they did not have people to do that for them and also to assist them with a bit of finances. And that is what we do at Promito. We assist you with the project management and we also assist you with the finances. Because what we tell you is to look for a deposit of 30%. Then 70% we allow you to pay us up to 7 years. We give you a payment plan and allow you to pay us that up to 7 years. All these sites where you see we are doing handovers, where you see we are doing roofing, where you see we are starting to do groundbreaking and many other things, most of those customers never had all the monies together. All they did was to look for the deposit of the 30% and we came with the rest of the money. But beyond that is because we are going to give you a project manager, an account manager, a quantity surveyor, an architect, an engineer. Your project will have all that together and they are all in-house. We'll give you that so that we assist you and make your construction quite easy. The question is, where is your property? Where is your plot? Where is your land? What would you want to build? What are you waiting for? Why don't you give us a call and tell us I would want to construct this? Do you want to become a landlord? Do you want to become a landlord? Then all you need to do is to give us a call at 0729 506 506, 0729 506 506 and tell us I want to open a construction account because I want to become a homeowner this year. Don't wait further because we can assist you. All these people that we have done this for is because they trusted us and we started the journey together. At Promito, we tell you we are delivering the promise. When do you want us to start your place? Because the day is now. What are you waiting for? Dial the number. Again, it's 0729 506 506 and become a homeowner today because it is possible with Promito. Thank you very much.